Umuthi no muthenya tondu ni wa mbere wa ni mweri wa ni muthenya wa mbere wa mweri wa 10 ni muisho wa mweri kugo maundu mothe makiri chonjo makiri sawa muno makiria uhana atia wokira uhana atia kana hindi uragiukira ri urairi atia utukwa kuhana gatia goku thini wa Kameme TV ithu chonjo twiko chonjo kabisa na ni twage kwa muthenya wa Friday umuthi ni kwe Farita Friday na wagi tunatwajia na mutukanio tu wa mundu ngeni wa DJG mwenyewe ni orakoro agiteterefa goko thini wa Kameme TV na ni ndigitagwo non-CZ Wangethe kuma kuria thini wa county ya Kiambu ni ndikinyitire mwaro hari muruna wakwa akihumo wa maina tonda na ithu muthenya wa umuthi na gucokeria ngatho ni gukorwo ugithurite mitambo ya Kameme TV na muno tafarire no yari kiratha nigetha ikorwo tafarira yaku tukuhariririe tafarira njega muno makiria ni tugukorwo tukirora maundu maingi twifarite tumurike maundu turore oteti kuguo gakuteteri ate tafarira ni njega muno makiria na tugikiambiriria ndera gukwambiri na ndeto njega muno makiria ndeto gucanjamura ati ni guhaririirio ciringi 600 imbeca ciaku na gukorwo gigicigayania kuri andu ana ngakunegeria ciringi 150 o itha mbeca ici cia ni cigukorwo ciaku atia oya thimu yaku wingire kuria mwena wa M-Pesa wikira pay bill ya 5703131 ita pay bill number yaku account name ukwandika kiugo pata na cio mbeca ugwikira ciringi 100 ni 5703131 ita pay bill number yaku nayo account name ugwikira pata na cio ciringi ugwikira ciringi ciaku 100 na we ukorwo wi muhotani wa ciringi 150 iria non-CZ Wangethe gugithi na mbere na gukunegereria guku thini wa studio citu o uria turagithie na mbere na tafarira o itha tugithie na mbere ni wega ngumenyithie cige Farmhold Ventures Limited aria magikureheire riu ni Masinga Miandos na ni phase 2 na broti ici cie kilomita 1 tu kuma barabara-ini ya rami ni cia 50 by 100 ukanegereria na thogora wa ciringi 100 na ugacoka ukariha deposit ya ciringi 50 na ugakiriha balance wakahinda ka mieri 6 ni uheagwo discount urakigura na kiama kana we urakigura na mbeca kashi na broti ikundu kwina mai kwina thitima ni kuirige wega na gukina maundu macirigicirie ni withia kuna broti ici muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi na ni kuma thaa 2 cia rucini na riria wagithie kwina ranji kugu ndukoragwo ugithinikania kuria na no kimacerere kuria wabici ciao imwena wa Ruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative na ugienda kwaria nao kugerera namba ciao cia thimu ni 0704554433 kana 0703554433 ni 0704554433 kana 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigia na broti yaku muthenya wa umuthi mreri wa Kameme TV ana tutanagithie muno makiria ni wega tugikorwo tugikimurika Magathiti maitu marakiuga atia ni maundu mariku makoretwo magigikirirwo uritu thini wa ngathiti citu muthenya wa umuthi utati ni ukoretwo ugikihiuhia ciande ona tugikihaririria ithurano-ini cia mwaka yo ugiukite na nie ndikire waika nigetha thathaure ndeto ino ndikire na mugeni tu wa muthenya wa umuthi uri niwe Zack Ngugi ni muthathauri wa maundu ma kiuteti nigetha akorwo agitithania na ni tukorwo tukirora maria mekirirwo uritu. Zack, good morning. Good morning. Uhoro waku? Ni ndire na uru na gwitu gutire na uru. Kuruma ni kwega. Kuria nyuma ni kwega. Na ni ndireciria riu ni gugukigia kabura kanini. Na gwitu ni guguthuthuite rucini. Ni kega kau tondu kwi irio ci mugunda. Nima. Na ni ikwendo ithaitirwo. Riria twina irio ri ona inflation ni gwaga. Tondu mathogora ma irio ni mathiaga thi o mundu agakihota gukiona gia kuria na ni ndakena ni gukorwo ndi haha tukirore uhoro wa Magathiti na maundu maiganona megi uteti na maria marakihanika day to day na ujitekerie ngeithia andu akuria gwitu kuria othe nginya mwiroreri nigetha turike thiini wa ngeithie mwiroreri kuria urerorera guku diaspora kuria Facebook live guothe na ngeithia andu akuria gwitu gikira Kikuyu constituency yothe haria yaruma mugeithike na andu anyiri ndimuririkane na njira ya mwanya mugeithike ona inyuereke tutwarane hamwe.
karibu sana. Asante. Ndo kiajia mwirori wa Kameme TV na kumulika gatheti ya People Daily na gakiona gatheti ya People Daily uhoro uria wekireirwo urito muno makiria karatathi-ini ka mbere ni uhoro wa gicigo gia Mount Kenya kana gitaro gia gatagati wa bururi wa Kenya kuria kurakioneka ta matwite itua kana mareciria na njira dikiru uhoro wa gwikorwo magikirugamia kana magikinyita baru mutongoria wa kiama kia ODM uria niwe Raila Odinga na uhoro uyu ni ugithiete na mbere magakiuga ona abunge agitaro kia giki gia gatagati kana kia Mount Kenya ni makorabatwo makihe nginya Raila Odinga matanya mao na maundu maria mangikienda mekirwo riria akiyukio wathani-ini thutha wa ithurano cia 2022 na ndeto ino ni gitamburukitio na njira nene muno karatathi-ini gakana ni gukoretwo gukigia na gikaro na abunge magako magikara thi na Raila Odinga. Uhoro uyu urabona atia Ponazak? Gikuyu kiugaga kuri gukia gutiri ngware ibico riu ni gwakia na ni gwakinya riu ni political alignment na realignment andu riu o mundu akirore kuria mugate wake ungihakirwo thiage na kuria angiruma kanyamu kegega gukira karia ararumaga uguo ri ona mugikuyu ni mwitikirie kurora andu aya thiini wa andu aya mararugama marauga ni marenda kurugama ite cia utongoria wa bururi ri niki na ithu tungimatwarira tumere maundu maria tungika he undu ndironire na andu aya maracemanitie na Raila maita meri ndire ndiraigua makiuga ate no muhaka maheo giti kia deputy president no ni mararia makauga atiriri guku gwitu ri ni twagaga mbeca cio thiu wa na mbere na turi andu aingi na kuguo mbeca ni marenda igayo na uingi wa andu kukarorwo population ina factor nene thiini wa formula ya kugaya mbeca iria itago one man one shilling. Yes. Na ni maramuigeire metha-ini maraigera Raila metha-ini maramwira haha no muhaka uturorere maracoka maramwira atiriri guku gicigo giki kia Mount Kenya yothe ri tutire na representation jiganu uhoro wa ubunge na kuria wodi tutire na andu aiganu agututetera ati tungithie National Assembly kuria bunge gwatua guikio kura ithuĩ tukoragwo twina namba nini na twina andu aingi na no nguhe muhano ta riu guku Kiambu gwitu nawe Kiambu county ri twina constituency 12 no kuringana na population iria irekirwo ro riu 2019 ino turoyagwo biodata ironanirie twagirirwo ni gukorwo twina constituency ingi mugwanja iguru wa iria twina cio 12 uguo Kiambu kayagire no gukorwo ina constituency 19 no umenye githurano gia 22 agoro IBC de korora mihaka otho yagirirwo ni kurora rita ria muico 2024 agoro de korora mihaka still tugathie bunge turi na andu anini no ririkane senator ni umwe women representative ni umwe na kuguo ni kuga atiri ginya wards city gukorwo iroretwo tugika githurano kiria riu aya ni maroria Raila atiriri wona waingira twakuhe kura citu ri ugaturorera atia uhoro wa one man one vote tondu riu iyo representation ni kuga ni ndina kura imwe na ni ndi murugamirire kuria bunge kana ni ya county assembly kana ni kuria bunge ya national maundu maya ni mega maroro na tondu ni mararemire haria BBI ri riu mundu uri uguka na ndireciria andu aria marari na kwenda BBI muno ri no mendera ira muno tondu ni marona ni eguka ahingie ki kiria kirari BBI ni hetu maundu tungihinga tha ici na ni nyonete bill citwaritwo bunge cia BBI tha ici tariu ni turahitukirie watho wa NHIF ireretwo universal health coverage ona korwo hihi mbeca icio ni iraingihire muno ciringi 500 kwi mundu wa kuria macinani ni wega kwaragia na andu ta aya maraingira bunge na uri ugathana nigetha mathie marore nake uri utangihota kuriha maya matano ri tondu ena miaka 18 19 na ndare arona wira ri niki angiriha gikuhota ekuhota kuona no ikirwo ciringi 100
no ikirwo ciringi 150 maundu ta macio no ni wega ati ni rekire atia ni rahitukira uguo ndirona ni ku negotiate mara negotiate maundu maria matanahinga hindi ino maria mangihota kuhingio ni Raila angituika ni athurwo na kuguo mbere ya mamwirire kura ciao ri no muhaka mamwire maya nimo maundu maria ki turenda riu tha ici ni kuhana andu marauhana na maracoka marakiaria uhoro wa appointments cia thirikari ndungikara opposition na mundu uri uraikiirie kura ni aingira thirikari uguo maramwira in the event ni ukaingira ri ni ugagituhe ma minister maiganona ni ugatuhe ma PS maiganona ona ma ambassador guku Kenya ni kuri parastatals no gugituhe chairman iganona board members iganona na ni wega ku negotiate uguo nigetha mundu agithie kwaria na andu ake tondu Raila no muhaka aricoka kuria kwa ODM na ke America na supporters yake aria maturite ho mamo supportite ni wega amere ni ne ndirabatire mwena uria wa kirima na he maundu maranjirire na nimo maya inyu na inyu mukuona atia nigetha riu ri moke magikiranire ngirimiti kungikorwo ni gugwitikirwo ni tugaga kiambiriria ngwaci nyingi ni wega uguo kwina andu mararugama na ithuĩ tukamatwarĩra maũndũ marĩa tukwenda twĩkĩrwo ona kũrĩa macinani ona mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ ararũgama MCA ndĩraigua makĩũrio kĩũria hama ĩrĩ ũgatwĩkĩra atĩa kabarang'ania rĩ ũgatwĩkĩra atĩa na nĩ wega negotiation ĩyo nĩgetha mũndũ aigĩrĩra ũhoro wa youth nĩ mũnene mũno tondu population more than 60% ya population ya Kenya nĩ andũ ethĩ andũ aya rĩ makona mawĩra atĩa nĩ atĩ ũgũthondeka economy nigetha mahote gwiteithia monage kindu kia o muthenya mau nimo maundu maria riu me metha-ini na mwiroreri wa Kameme TV tugikirora o ngatheti-ino ya People Daily turore rugano rwikirirwo uritu ngatheti-ini ino People Daily karatathi ga keri na ni uhoro wigie Gideon Moi na uria ari kuria ajumbe a kiama gia KANU guku gwothe bururi-ini marakindikithirie senator wa Baringo Gideon Moi wakirirukia federa ya kiama giki kia giturwa kia president githurano kia mwaka uyu ugiukite ikinya riri ni thutha wa miaka 20 kuma kiama giki gukorwo gitari na muhuraniri wa giturwa na gwakioneka kuri atongoria ciama iratiganite ya ANC a Wiper a ODM a KANU aria marakihanire mweneni na gukirutania wira ihinda riri ria gikinya well no tuge atiriri ungirora andu aya othe marathana ri ona aria riu matigarite mararugama ite ici nene ri uramona ona muonere wa KANU ona president uyu ratumatha ari chairman wa KANU deputy president ari o KANU kuma haria wa AK92 guko Mudavadi Gideon nigetha akorwo chairman Kalonzo andu acio othe wa matara wa marora miri yao yumite oku nginya ona Raila we mwenyewe hendi ari KANU secretary general na hau ni njui makiandika biodata mundu ni arugaga ndukabe gutarwo na KANU no undu uria ndireciria wa Gideon ri ndirona ta agakorwo ballot-ini presidential candidate ndireciria ni kuoya roya ikinya ria ku negotiate toguo rona Mount Kenya makinegotiate tondu kengwire mundu ni ataraga mathabu ukarora ukona atiriri mathabu makwa matiri maraingirana uriingienda no tondu no nyone kura ciganona national kana kuria Rift Valley ri ingitwara metha-ini ya mundu ri tondu ngirora ona mbica iho he mbica iho irahurirwo ya mbere makirikiriria irahurirwo Raila gatagati kao aya angi mwena uyu na mwena uyu wa motho kuguo wa maroro kona handu haha ri tondu Raila ni presidential candidate wa kiama kia ODM na alliances ingi iria iroka no arari kuria gwa KANU na Kalonzo taguo na andu angi otaguo uguo wa maroro kamaroro kona tari alliance marenda guthondeka nigetha magucie Gideon Moi akorwe hau agisupport Raila toria athuri a Mount Kenya na atumia a Mount Kenya turauga mararagia Kalonzo na akiahota guka a support Raila na mare muori ayo othe ndukana riganirwo ati no mathie nginya kwi mwena wa Ruto ni possible tondu kiria kiroragwo thiini wa siasa tariu hau tukinyite haria ndakwira riu turi ni uhingurie maitho
urore ne amaraingira thirikari-inĩ arĩa mena mathabu megega ma kũingĩra thirikari-inĩ nĩgetha ndũgatũre opposition ũtarĩ wĩra ta ũrĩa Raila ikara opposition mĩaka 10 mena Kalonzo matingĩenda gũikara rĩngĩ nja wa thirikari. Ũguo no mũhaka magerie gũthondeka coalition nene mũno ina kura iria nyingĩ mũno nĩgetha round ya mbere mangĩhota magĩe na 50% plus 1 vote nĩgetha mahote kwĩhĩtithio. Na nĩkĩo ũrona andũ rĩu thaa ici nĩ negotiations, ũkamba ũgathi mwena ũrĩa ũkauga ũgathikĩrĩrio, ũgoka mwena ũyũ ũkauga ũgathikĩrĩrio, we ũgathimo ũkamenya ngũgucia ng'ania mwena wakwa, njoke ngucie ng'ania mwena wakwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkahota gĩthurano eika. O mũndũ nĩ abatarĩte andũ na mũndũ nĩ abatarĩte o region thĩinĩ wa Kenya. Ũguo rĩu haha nĩ negotiations irekwo. Rĩu ndĩrona Gideon agĩthiĩ metha-inĩ na kandi yake akiuga rĩu rĩ na niĩ nĩndoka na kĩama gĩa KANU na nĩndoka na kura cigana ũna na nĩndoka na contribution yakwa ĩigana ũna thĩinĩ wa national votes tũgĩthi gwetha. Rĩu rĩ na niĩ nĩnengerwo kanyamũ kĩrĩa ndĩrenda nĩgetha mathondeke coalition na wahota kuona andũ arĩa aoka tondũ oka yonekaga ta yathirire rĩu ndĩaragio tondũ rĩu ona ngũciria nĩ maroraga makona atĩrĩrĩ warora kura wega watara mathabu rĩ hena andũ erĩ maroneka tarĩo mambĩtie gũteng'era na nĩ mateng'erete kĩhinda kĩnene, Raila na Ruto. Rĩu koguo rĩ no mũgerie na ithuĩ tũkorwo twĩ gatagatĩ, gũtikaga andũ magakorwo me third force hihi tondũ kũrĩ o andũ mekũgeria gũkagĩa runoff, kwage gũkorwo kwĩna outright winner atĩ round ya mbere atĩ ng'ania nĩ ahota, nĩgetha kwagĩa runoff rĩ marore nũ wĩna kura nyingĩ mathiĩ mwena wake. Ũguo ĩyo nayo no possibility thĩinĩ wa siasa iria irekwo ũmũthĩ, gwetererwo kuoneke arĩa mahana atĩa gũkagĩa runoff nĩgetha rĩu manegotiate gũgĩkwo gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ rĩ maingĩre thĩinĩ wa thirikari. No gũtirĩ mũndũ wendete opposition, gũtirĩ mũndũ wendete gũkorwo kĩigua ona Raila nĩ gwĩkora ekoraga Rani wa Kameme TV gakihoka atĩ nĩ wathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. No ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania tũkĩrĩ live kũrĩa mwena wa Facebook page itũ, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, ũkorwo ũgĩcangĩra mawoni maku, ũtwĩre ũragĩtwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũraranĩria na ithuĩ na rĩrĩa wĩ hau rĩ ũgakĩgayana na mũndũ ũcio ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ gwĩbarita Friday twĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV na tũragĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, na ngai kũririkana tukĩroraga maũndũ ma magathĩti. No ndĩrakũririkania nĩ kũharĩrĩria mbeca ciringi 150 iria ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, kũnengeria 150 o ithaa wega thimũ yaku nĩgetha mbeca cituĩke ciaku. Ũgathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill, thĩinĩ wa M-Pesa ũgĩkĩra 5703131, account name ũgwĩkĩra pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100. Nĩ 5703131, account name ũgagĩkĩra pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra 100. nawe wagĩkorwo na kanya ga gũkĩhotanĩra ciringi ciaku 150 ya gũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo kĩhanyũke wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani mũico ũyũ wa mweri wa ũmũthĩ nĩ wa mwambĩrĩrio nĩ tarĩki wa mbere wa mweri ũyũ wa 10. nĩ wega wanjĩrĩrie mweri na kanyamũ mũhuko. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka magathĩti, ngona ngathĩti twathiĩ twaima hau twathiĩ page ya kana karatathi ga kana, ũhoro ũrĩa ũkĩgerĩte mũno hau karatathi ga kana na gatano nĩ ũhoro wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. No harĩa rũgongo hena rũgano rũrakĩhutia ũhoro wĩgiĩ deputy president ũrĩa ũrakiuga atĩ Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo akorwo akĩingĩrio kana akĩ-include maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, tondũ kwa ihinda mawoni ma Wanjikũ matikoretwo magĩkĩrĩrwo na kwaga gũkorwo hihi nĩkĩo kwĩna thĩna mũingĩ mũno kana kwĩna ũkĩa mũingĩ mũno, tondũ hihi iroto na mawono ma Wanjikũ matikoretwo magĩkĩrĩrwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti kana ithurano. Ũrona atĩ ũhoro ũcio? Ĩragwo mũkanye ndĩkanyagĩre rĩngĩ kaingĩ mũndũ agucagia na hake ũrĩa gũkĩragwo ngwacĩ mwana rĩu Ruto akĩaria haha rĩ arenda kuonania ta gũtakoragwo na public participation, Wanjikũ ndarĩragĩrwo ndaroragwo na maũndũ ta macio, nĩ kũgucia na mwena wake. Na no mũhaka rĩu rĩrĩ thĩinĩ wa political strategy augage andũ aya nini nĩ magire kũrorwo biũ
nigetha riu andu nao aya nini meke atia mamurumirire na nikio wona akiuga na strategy yo yake ni ironeka ta iraruta wira kiasi akauga atiriri gukuona andu aria matari na mbeca ri matiri mwene no magoti maraheo maria manene maundu ta macio mathogora no kwambata marambata we mwenyewe thirikari-ini akoria thirikari niki kiratuma thirikari yongerere magoti handu hariria kungiikarwo thi oe bill atware bunge tondu ena andu mathie mahituki uria mathogora meguthie thi uria Wanjiku eguteithika uria economic model yake iguteithia bururi uyu na ngwire kaundu korwo no tukorwo twi sincere wega na twage kuhura siasa ri economy ti njega na ti hindi ya thuka ona tutanaingira corona economy ndiari njega twari thiine wa recession na kuguo ni kuga atiri andu aria nini ri ni mahatiririkite muno na nikio wonaga ngathiti ungihingurwo muthi wonaga auction na kindu kia mbere kiria kiahitirio muno ni thirikari ni kwaga kuriha andu aria ma supplyaga pending bills ginya thaa ici kurio pending bills istari ciarihwo na nikio wonaga mundu agirire roni agisupply thirikari no ndacokire kurihwo in time miaka 4 thutha miaka 5 thutha mundu ndari ararihwo gutiri bengi ingigweterera ihinda riu riothe uguo ni twitikire atiriri twina thina wa economy na corona okuoyo maundu ma economy o mundu uria arauga matukanio matwarwo bunge mahitukio tondu bunge niyo ithondekaga budget na noyo yugaga magoti maya na maya ni twahitukia na noyo yugaga uria mathogora meguthie na noyo ithondekete andu ari othe mataya maragio horo wa maguta EPRA mathondeketwo no bunge riku o ino uguo ri bunge ina anja korwo no matuike sincere no matware muswada thiine wa bunge wa guteithiriria horo wa maguta toria president arekire araheana order aroiga gukinya December before Christmas gukorwo thitima egwite na gicunje kia 33 hari igana na aroya Monica Juma aramuhe wira kuria ministry ya energy na aramwira waingira ku ndirenda thogora wa thitima wiki atia ugwe nigetha riri twari uhoro wa manufacturing na cottage industry ri na andu aria maracinirira kuria macinani ri na aria mena wira wa guthondeka thimu ri uhoro wa thitima ugie raithi nigetha mahote kwiyonera kanyamu riu ri maundu maya ri nimo magirirwo ni kuhusi riu hau ni wahucisha Wanjiku biu kabisa tondu no amurehe haha kuhi na guthondeka indo ni wamurehe haha kuhi na kwirutira wira ati to muhaka omwikagire harambe no ahote kwiji mundu ni undu wa maundu uguo ri thiine wa katiba ni kuri public participation ni ku kaimana uria yagirire no bunge ni tikire ati niyo ithondekaga mawatho na mawatho maria mararumirirwo nigetha mathogora makambata no mekire ate mathondekire metikire gucoka baraginyo ore Wanjiku maripil na mariria Wanjiku amere atiriri ni haria kwanja hinyiririo muno ni haha thogora wa transport wiguru muno thogora wa thitima wiguru muno na maundu ta macio maria mekuguithia cost of production nigetha na ndeciria guthondeka iratu kuria gwitu gicagire ndeciria guthondeka juice ya makorofia kana ya watermelon ri ngakorwo thitima ndiri iguru na maguta matiri iguru ni undu wa transport nigetha ngihota kuri handu a wira Rĩu wa Kameme TV tugithite na mbere na guthathaura magatheti tukiri na Zack guku thiini wa studio turamurika ngatheti ya People Daily na ndakiona ngatheti ino People Daily tuthie garatathi-ini ga gatandatu ni ikiariririe uhoro wa uria ni muhuri wa biashara na uria wakire muikariri giti wa Youth Enterprise Fund niwe Mukuria Ngamao ukoretwo akihurwo faini ya ciringi milioni 720.8 kana kioho kia miaka 27 agikuruhanio na ngukumio ya ciringi milioni 180 cia mbeu njithi na uhoro ucio niguo ugikirirwo muno niguo urite muno thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi ka namba 6 hindi njiriga report ya Auditor General yaugaga
thĩinĩ wa Youth Enterprise Fund nĩ kũrĩ bilioni 4 citarerĩkana kũrĩa irĩ. Bilioni 4 tu. Bilioni 4 na bilioni 4 nĩ mbeca nyingĩ. Muno yani mundu itiramenyekana harĩa irĩ. Na angĩkorwo imwe nĩ ici ironeka mwena ũyũ rĩ, tondũ rĩrĩa judgment ĩno ĩraheanirwo nĩ ndĩronire nginya thĩinĩ wa social media andũ makiuga na rĩu nĩ tuona rĩu wĩra nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrarutwo tondũ tũtũire tugaga ũndũ ũyũ. Kwĩ maũndũ merĩ mekĩkaga thirikari-inĩ matarĩ mega, na no tuongerere mũgendi wa gatatũ. Ũndũ wa mbere nĩ corruption. Corruption nĩ wĩici wa mbere, mũndũ agaikia guoko akaruta, ingĩona gũtirĩ supply ikoragwo iheanĩtwo, no kuoya mũndũ agatwara gwake agaikia mũhuko wake. Na nĩ kũrĩ thĩna wa kerĩ. Thĩna wa kerĩ nĩ rĩrĩ, wastage nĩ wĩitangi kũhũthĩra mbeca ũrĩa citekwagĩrĩrwo. Rĩu ũcio ti wĩici, no nĩ wĩitangi. Tene nĩ ndirikanaga guka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake mũgĩkũyũ angĩathire kũria mũirĩtu nĩ oragio nĩ athoni ake kana arĩa marĩgĩtuĩka athoni, wĩna gĩa kũrĩa na gĩa gũitanga, tondũ nĩ arĩgĩa ciana na ciana ikĩrĩa rĩ nĩ karĩre mwe nĩ igũkinyia irio kanua na cigũite na handũ anegene rĩ agakĩrwo agĩkorwo wĩna cia gũitanga tondũ nĩ ũrĩgĩa twana nĩ tũrĩitanga rĩ ndũkanakĩnegenia twana tũrĩ. No rĩu thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ kũrĩ wĩitangi mũingĩ, mbeca ingĩ ikahũthĩka ũrĩa itekwagĩrĩire, na ũgakoraga ta rĩu he hĩndĩ twĩrĩga kwĩrwo ũhoro wa mandathi na cai cirarĩa milioni 4. No raririkana ici cia Youth Enterprise Fund bilioni 4 cihũthĩkĩte na ng'ano citaroneka. Na rĩrĩa kũragĩire na atĩ nĩ kuohanwo na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ona korwo mbeca ici no icokerere Wanjikũ tondũ nĩ cia Wanjikũ, to kuoha mũndũ, reke mbeca nacio rĩ citracwo, ici ciathire haha, ici ciathire haha. Angĩkorwo nĩ ngari yagũrirwo rĩ na njuĩrĩ ciagũrirwo rĩ na iratũ ciagũrirwo rĩ nĩ cioywo icokerio Wanjikũ. Kaũndũ kau nĩ tũsisitizaga mũno, na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, in the fight against corruption twagĩrĩirwo ngoro nĩ wa accused kana mũndũ nĩ accused nĩ araiyĩte milioni 10, milioni icio 10 cigĩcirĩrwo cikamba ikoyo igatwarwo igoti-inĩ, citigacirĩrwo mũndũ ũyũ akĩonjorithagia, ciambe cigwo igoti-inĩ. Wona ciacirĩrwo ahotana anengerwo mbeca ciake, no wona ahotwo nĩ cira mbeca icio igacoka kwĩ Wanjikũ. Na rĩu haha gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ nĩ kũrarutwo wĩra wakora, na tũtikwenda andũ aya nini. Ũyũ nĩ athũkĩtie Youth Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund nĩ yathũkire na igoti nĩ rĩrarorire rĩrona factually atĩ nĩ mahena case. Acio angĩ nao rĩ tondũ gũkĩrĩ o angĩ rĩ mĩena na mĩena rĩ ona kũrĩa wa sports no ndĩrakĩonire rĩ nĩ mareka wega nĩ kũmoha, no nĩ tũrikaverwo mbeca irĩkũ icio citigatuĩke ciathiĩ ciarĩo na nda ciagũra makari ciagũra mĩgũnda no itinacokerera Wanjikũ. No nĩ gacĩra kega kaigoti kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũkũruta wĩra na nĩ kũronania CJ ũyũ mwerũ ũguo eranĩire nĩ egũtengeria macira maya ma corruption rĩ nĩ wega Martha Koome nĩ ũndũ wa gũtengeria macira maya nĩ tũranogete, tondũ hingo ciothe tũrona gatarĩ ga sign graph Friday andũ makanyitwo tũkagĩa na mwĩhoko, gũgĩkinya mandũ makaheo bodi makainũka, rĩu ningĩ mwĩhoko witũ ũgathira. No rĩu nĩ kuoneka atĩrĩrĩ judiciary rĩu nĩ ĩrarũma, rĩu to gũkũga nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrarũma, nĩ ĩratũnyitĩra mĩici, nĩ ĩratangatha kwĩna mĩici, na nĩ thengio mũno. Rari wa Kameme TV tugithiete na mbere na guthathaura magatheti na gukirora maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti citu muthenya wa umuthi tukimurika gatheti ya People Daily na ndakenda ndabura andu eri kana atatu aria makiri thiini wa mutambo uyu wa Kameme TV na tugakora ni ngatho ni gwithurira ceceni ino iceceni yaku na tafarira no tafarira yaku Salim Joe kwa mwena wa Karati na Peter Kimani na mwena wa Umoja ni turakuona mithamo wa Dodo karibu sana wi mwena wa Kagumo Kirinyaga Dennis Yula Mwas wi kwa mwena wa Kitengela King V watching women wa Dedero we locked in, asante sana kairitu kamugo we mwena wa Nyeri County ni ngatho James Kiremi ona we kura mwena wa Mwiro Funeral Home karibu sana thini wa tafarira Sami Gura we kuo muno makiria gicanga kia mamio nawe kuo mwena wa Matondo na gakiona muringi muno thini wa mutambo ni ngatho ni gwithi na mbere na gugitwirorera ona kunyitania na ithu thini wa Kwe for Rita Friday turarora magatheti na tukiriona mutukanio wa DJ G no ratunageria
rwimbo muthenya wa umuthi ni ndigitagwo Nonsizi wa Ngethe ndigikareire mwaro haha nyitirire kihumo wa maina uria tukenithio muthenya wa umuthi na gai kuririkania ndinguharirie maundu maingi muno na ngicokereria tondu ngambagire gukunde automai ndacokereria ningukorwo kunegeria we muhotani wa ciringi 150 mbeca ciaku mbeca ringi korwo ciaku na njira huthu muno makiria ya kuria thini wa paybill ya 5703131 na account ni mugagikira pata na ciringi ugagikira 100 ni 5703131 account ni mugekira pata na ciringi ugekira 100 nayo ikorwo na kanya ga gukitonera ciringi 150 ngukunegereria kahinda gatakiri kuraihu tukiambe tukunde tumai o hanini tukiri na zake tugicoka tucokererie turore ngatheti cingiri ni maundu mariku cigikirire uritu ni thini wa mutambo wa Kameme TV tabarani yaku Farito Friday reke twambe tuikirie o hanini. Orerorera Kameme TV. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi ciri barabara-ini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki tauni. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingi urihe kahora. Uhoro makiria hura thimu kana wandike WhatsApp namba ni 0707 177